Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Mweri wa August 2024 nĩguo ũyũ. Tha cia Ngai witũ nĩ itũkuĩte mĩeri 7 ya mwaka ũcio wathira, tigarĩte mĩeri 5 mwaka ũthire, no Ngai no atũkuĩte. Tũrĩ o ngari-inĩ ya Ngai. Ngai arĩ o harĩa kĩbara-inĩ. Rĩmwe athiĩ tũkaigua ta tũratiganĩrio itũ na thutha. No reke ngwĩre arĩ o hamwe na ithuĩ. Rĩmwe ũkaigua Mwathani no ũgere handũ hahana ũguo, ĩĩ no arĩ o hamwe nawe. Wega wa Ngai, tha ciake na ũtugi wake irĩ o hamwe nawe. Ndiũĩ mũtũrĩre waku ũhana atĩa, no na maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa, ta ũrĩa tũraugire mũthenya wa ira, cokeria Ngai ngatho atĩ wĩ muoyo. Ĩĩ ti maũndũ marĩa mothe ndĩrendaga gũkorwo nyonete nyonete, no Ngai wĩ mwega, nĩ ũhete kĩheo kĩa muoyo. Ĩĩ ti mahoya marĩa mothe hoete macoketio, no Ngai wĩ mwega, nĩ ũhete kĩheo kĩa muoyo. Ũgacokeria Ngai ngatho o ũguo maũndũ mahana, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai agĩrogocwo. Tũraria ũhoro wĩgiĩ guoya, na ira nĩ tũronire atĩ tũngĩaga kwĩmenyerera, guoya witũ no ũtuĩke mũtego. Ĩĩ mũtego wa gũkũhĩngĩca, ti ndũrĩ hĩndĩ ũgathiĩ na mbere, ndũrĩ hĩndĩ ũkambĩrĩria ũndũ mwerũ tondũ nĩ ũretigĩra, nĩ ũrarigwo gũgũkorwo kũhana atĩa. No ũngĩtĩkia Ngai no mwĩhoke, maũndũ maku no marĩagĩrĩra. Guoya no ũtuĩke mũtego. Rĩu ningĩ guoya nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtũ protect, no rĩu ũngĩtuĩka atĩ ũgũtũra nyũmba ndũkaumagara rĩ, maũndũ maku matingĩthiĩ na mbere. Nĩ wega tũtika give in to fear. Twa give in to fear ũtuĩkaga mũhianano na ũgatuĩka mũtego wa kũgiria mĩtũrĩre itũ ĩthiĩ na mbere. Ngai agĩrĩirwo atũteithie tũmwĩhoke ona maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũmũthĩ ndĩratwaria ũhoro wĩgiĩ gwĩka ũndũ ũcio ũretigĩra. Na gĩthũngũ no tugire do it afraid. Nĩ ndĩretigĩra no nĩ ngũwĩka. Reke njuge atĩ ũmĩrĩru kana wĩtĩkio ti kuga ndũrĩ na guoya. Ndiũĩ kana nĩ toka wanahoya andũ Mwathani nyongerera wĩtĩkio. Ona andũ arĩa me wĩtĩkio ũrĩa mũnene atĩa, ti kuga matirĩ na guoya, no mekaga maũndũ macio maretigĩra ona makĩiguaga mena guoya. Ti kuga atĩ Daudi arĩ njamba ya wĩtĩkio ndetigĩrĩte Goliathũ, no ona akĩiguaga guoya wa ũmũndũ akĩrũa na Goliathũ. Ĩĩ, you do it ona ũkĩigua guoya. Nĩ ta wendani, reke njuge ũguo. Tondũ maandĩko ma Ngai nĩ maugaga twendane, ti kuga atĩ nĩ ũrĩiguaga kĩũndũ kĩega regarding all people. Hihi nĩ kũrĩ amwe ũrĩiguaga ũyũ ko nĩ ũ mũndũ wakwa ndingĩmwenda, no tondũ wa wendani nĩ rĩathani, ciĩko ciaku kũrĩ mũndũ ũcio nĩ cia wendani. Ũyũ nĩ ũiguaga ũiru, ĩĩ ona rĩmwe nĩ ũiguaga mang'ũrĩ nĩ ũndũ wake, no tondũ wendo nĩ rĩathani, no ũkũmwenda na ciĩko ciaku kũrĩ mũndũ ũcio nĩ ciĩko cia wendani. Reke njuge mũtũrĩre wa ũkristiano ti ũhinga. The fact remains nĩ ũraigua ũndũ ũcio, no nĩ ũka purpose gwĩka ũndũ ũngĩ tofauti ĩĩ ũringanĩte na ũguo arauga. And the same thing happens ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio, ũhoro wĩgiĩ guoya. Nĩ ndĩraigua guoya, no na ngĩiguaga guoya gwĩka ũndũ ũcio ndĩraigua ngĩtigĩra, ĩĩ ona ndĩna guoya ũcio no ngũwĩka. Do it afraid, ĩka ũrĩa ũretigĩra. Ngũririkana rũgano rwa Iburahĩmu, ndiũĩ kana no ũririkane Iburahĩmu, ithe wa wĩtĩkio. Ndagĩtĩkia Ngai na Ngai amũririkana amũhe kĩmwana gĩetagwo Isaka. Na Iburahĩmu agĩkena mũno tondũ mahoya makwa nĩ macokio. Ngai nĩ acokia mahoya makwa. No rĩu unfortunately, kana fortunately, ndiũĩ harĩa ũrĩa ũkĩmĩkĩra, Ngai nĩ oka nĩ era Iburahĩmu, rĩu mwana ũcio waku wendete mũno rĩ, mũnengere. Ndĩrenda ũthiĩ ũmũrute ta igongona nĩgetha njĩtĩkie nĩ ũnyendete. Hĩ, Mwathani onawe wĩ itherũ. Ngũnengere mwana wakwa. Ngwĩciria ũndũ ũyũ tondũ especially Iburahĩmu nĩ ahete Ngai gĩtĩo mũno nĩ ũndũ wa mũaffectire na njĩra nene mũno. Akĩrigwo Mwathani ngũgũcokeria atĩa? Mwathani ngũkwĩra atĩa? No hote kũ negotiate nawe. Ndingĩtua ndinaigua ũguo waiga. Ndiũĩ kana wanerwo ũndũ nĩ mũndũ ũtĩĩte na nĩ ũrarigwo kũmwĩra atĩa. Hihi nĩ mũthuri waku kana mũtumia waku, nĩ ũraigua nĩ akwĩra kĩũndũ kĩritũ no nĩ ũrarigwo kũ respond atĩa. Tokorwo nĩ your boss, nĩ ũrarigwo kũmwĩra atĩa. Ũguo nĩguo Iburahĩmu aiguire. No maandĩko ma Ngai maraiga ona akĩigua guoya, ona akĩrigagwo nĩ atĩa, ũndũ ũcio ndwarĩ mũhũthũ, warĩ mũritũ kũrĩ Iburahĩmu akĩwĩka. Maandĩko matũrĩ ibuku rĩa Ahibirania 11 kuma mũraini wa 17. Atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Ibrahimu rĩrĩa ageririo nĩ Ngai nĩ arutire mũriũ Isaka atuĩke igongona. Ũcio werĩirwo ciĩranĩro nĩ eharĩirie kũruta mũrũ wake wa mũmwe igongona, ona gũtuĩka Ngai nĩ amwĩrĩte atĩ rũciaro rũrĩa rũgetanio nawe rũkoma harĩ Isaka. Ibrahimu nĩ atuĩte na ngoro atĩ Ngai no ariũkie mũndũ mũkuũ, na nĩ ũndũ ũcio na kwĩrwo na ngerekano atĩ nĩ acokeirio Isaka ta oimĩte kũrĩ arĩa akuũ. Nĩ ndaiguaga guoya ĩ, nĩ ndarigagwo nĩ atĩa ũndũ ũcio warĩ na kĩeha, no nĩ ndawĩkire, nĩ ndeharĩirie kũwĩka. My brother na my sister, nĩgetha wone maumĩrĩro ma maũndũ marĩa Ngai akwĩrĩire, wone ũiyũrĩrĩku wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no nginya wĩke maũndũ mamwe onokorwo nĩ ũrĩiguaga wĩna guoya, nĩ ũrigagwo, Mwathani, haha wĩ serious? Mwathani, haha nĩ ũramenya ũrĩa ũranjĩra? No niĩ ngwĩka ona angĩkorwo ndĩraigua ndĩna guoya. Ũguo nĩguo Ngai aratwĩra twĩke maũndũ marĩa tũrona me maritũ ona tũkĩiguaga guoya, na tũ trust Ngai atĩ outcome nĩ gũkorwo ĩ njega. Ngai akĩrogocwo. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ngai wa wĩtĩkio witũ, o we mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa ũtũhete. Thengiũ nĩ gũtwarĩria na gũtũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ maũndũ tũrĩiguaga guoya, no tũkĩmenyaga nĩ wendi waku tũmeke, no tũrĩmekaga. Mwathani, watwĩra tũtikanetigĩre gũ take the first move, kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio, ona angĩkorwo tũtiramenya maumĩrĩra magakorwo mahana atĩa. Tũkwĩhoke twĩke maũndũ macio na tũkĩiguaga guoya, tũkĩmenyaga maũndũ ma ciana cia Ngai no makagĩrĩra. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Teithia my brother na my sister moe ikinya rĩa wĩtĩkio, na angĩkorwo harĩ maũndũ maretigĩra, mameke ona makĩiguaga guoya. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twaria na twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngwa Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Niĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno ũndũ wa support yaku, kũnyitanĩra hamwe na niĩ, kũnyumĩria na message ũcio ũranyandĩkĩra, ona gũcia message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai akũrathime, agwĩke wega na agũtuge. Ĩka ũndũ ũcio onokorwo nĩ ũraigua wĩna guoya. Rathimwo nĩ Ngai. Asante sana, thank you.